Enyewe pale. Chwe ulikuwa wangu. Tumenya wale wakwa. Kuna na ringa sana. Ndego gitoga. Nina athiko kali na athiko. Wow. Kivumbi all through. Yes. Even when it is raining. Yes. Constant. Ndejirigite guthie imathiko. Andu itagukiuga na ni uki mathiko ni ukianagwo nafasi za wale ambao wataongea. Yes. Na ni ukikoraga taru konetana guku mathiko mana guku na muragithi guthikana na kuria gicagi ni ukikoraga wakiugwa ringi either chairman kana somebody who was a close friend of the deceased ni aheyo kanyeke atia arie na ni hari kaundu andu mekwenda maikara makimenyaga muno, especially maundu makonainie na andu ana guku. So ringi na ringi ni ukoraga andu ana guku magithie mathiko tuge taru marathie mathiko Ubari, marathie Nyeri, meguthia Murang'a, to distance tu andu a Nairobi na andu guku guo na especially kwa itu ni mendete njohi muno. Mendete njohi muno. Na ona kaundu gaka nijirigite gukona ningi uthoni ugitwirigite guthia handu wa my friend by the way mundu na wanengerwo eke atia arie agakoena kigwa uru muno undu njuko uthoni waku na ndi murata waku na ringi ni ukoragwo wiritwo mbere ni uri ari handu-ini harata ni uri ari handu harata wacoka ukathi ukamboge ukaingira kirabu ukanywa kana no ukanywa eno ya marigo-ini Ragu thoni ugitwathire warengerwo kanja ka arieri warengerwo kanja arieri outright how yes abirie kuhura ugikuyu na niwe mukwirite ngeta uthoni-ini abirie kuhura ugikuyu na niguo utumita muthie kuu agitwira to prove ihe iria ciahikire ire itwa gikuyu kuria ciaumite toka hapo hau nakundangite wega thiko icio andu ni maragia na guku guo ri sawa I don't know what happened. Na no we ni kuri hingo ungithie ringi uhuthire kiria utekaga atia utahuthagira na kwahuthira kiria kioneka ukahuthira kiria kioneka ona ringi we emotional iwe ikoragwo ati mundu ucio urari hakuhi muno nake ukaigua mundu akwira ungigucia kanyamu gaka ri kindu kiri gigukuma na igakuma by the ukagia no rume muno wathi warugama wanengerwo microphone mwathani agocwo mwathani agocwo ringi amen nie kiria ngwenda kuga no ndire ngwenda kuga uyu komete ha ni murata wakwa muno makiria no nie ndronaga no egukoma ndiraire gukuga uthirite kindu yo kuruta ati nigetha fie yume kana kiundu kiria uraigua ikuruza close friend kiume ni uraigua kiundu uraigua ra ukunda kiuru twathire uthonire ke ngwire nginya muthuri ucio no menye ta makatuthiete uthoni rira kwira gwandu maingira nyumba ri ura arugamire ri aturie to proof mwenye bathaini ri ithuĩ twari nja no andu maingira nyumba ri riu uria kwiragwo aria menja ri andu mathiage na mbere aria mariuka gukorerera haria marikorerera yes ndagikinengerirwo kanya ngwicia ni ari mwandike haria ngiigua iga maundu mangi ni maundu mekwenda guthuthurio muno ona tukimeka tokuaga maundu ugoka kaigirira ari angi na mukambiriria kumeka maundu ni mekwenda mathuthurio ona taru tukomanite haha ri no mwe wanyu ngirugama auge atiriri na atuonie na atwire uma ihe iria ciahikirie airetu a Gikuyu tokoro mari ho ri ciaumire ku ndianga kawaya ngari uthoni ucio
akijira tuthi tuinuke muthiete igongona ria Ugikuyu mwahe kanya yes mundu na kiambiriria kuhura ki Ugikuyu ringi ona ni kindu ahuthirire kana undu hi wa mucanganya ndiuye ndono because to direciria ati no you can just be given a space warie kana uge undu no korwo hi nduri muthuthurio ukamenyeka ona ne tweregete ningi ungi by the way andu acio matũrehagira maundu we nĩ mareha maundu gathii ũthoni-inĩ wacemania na ũngĩ rĩu nake arahũra ũndini kabisa ndarĩ ũndũ ũngĩ araurumia ũndini araurumia wothe na nĩ kanyaheirwo arie rĩu kuma ndũĩ ũtahete mũndũ kanya rĩ ndũĩ mũtingĩmũmenya nau athuri nĩho makunyanaga ũrĩa nake nĩtwamũmenya wega ũcio rĩ gũtirĩ handũ ona ingĩgĩa igongona ũrĩa kaĩ ndingĩmwĩta ũcio ndingĩmwĩta ũmenyekagĩra kũu uthiete ukaiga uyu ukomete haha nie ni ndirari na wira no egukoma mitugo yake ndirananagia no egukoma ona kiu murega nikio kimuragite kia ukorwo tikio tondu nie ni ndimui ona aria andu aingi meguku ndimoi ni ndimui ndihenanagia na namba nene ndiramenya kiria gitumite akome haha tiga no gukira tungikira tutigukiuga to turi athuri yondu cia muthemba ucio yes na no kuri angi by the way outright mundu mungihe kanya nake akorwo auma na undu ukoragwo wi thiini wake ndari ona kanya gakwaria na ringi ni kanyu kamwegie inyue yes uraigua ati mundu anga ni orari ciamani anga mundu ni orari anga ki na ni uthia ukaigua andu magikorrectana na kuu riu ringi ukaigua ringi ni athuri amwe na athuri amwe na uyu we ugathii ukaria maundu maku muthurungi nake akarugama agoka akambĩrĩria gũcorrect marĩa ũkugĩte kana mĩtaratara ĩrĩa mũkũhũthĩrĩte gwĩka maũndũ manyu na inyuĩ nĩ ũnyue na igongona na handũ ndona ta hahĩngĩcana handũ hau atinathiĩ wega gũkũ nĩ ngwenda kuga nĩ tũkunĩkagĩrwo airĩtu na ndirona mwakunĩka hau ko nĩ kũrio nĩ ingĩiga hacokerwo tondũ nĩ ndamaka mũno kuona no tondũ inyuĩ mũkĩrĩa Nyairobi rĩ maũndũ mangĩ mũtimekaga no ithuĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa mũtaratara witũ wa gũkorwo nĩ tũkunĩkagĩrwo kĩ airĩtu iũndũ cia mũthemba ũcio nĩoka gũcorrect ũrĩa mũkũbangĩte na inyuĩ nĩ inyuĩ na igongona yes nĩ gũkoragwo na iũndũ cia mũthemba ũcio no nginya especially na rĩu andũ a gũkũ mambia gwĩtigĩrwo tondũ especially twĩ na andũ anini we maramenya maundu maingi muno na mamenya maundu maingi muno ringi maundu macio makamahinga na andu a Nairobi nao magĩũka gũkunĩka ringi na ringi nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ekũhũthĩrĩte kanyamũ o kanini ahota gũtuhũka iũndũ onawe omake mũthuri ndahetwo rũgano rwake sometimes back matũraga na mũthuri ũngĩ gũkũ Nyairobi na it happened that muthuri ucio akihuruka muratawe ucio ndaheagwo uhoro wake ri agithie gwika atia kumuthika riu ura waheagwo uhoro ucio ri ni muriu ucio wakuite agakinjira uria muthuri ucio na ni kanya hoire na matiamui ucio wahirwo kanya orio kwa kanya ukeni muthuri uyu ni ndimui na nigwenda kugweta ciugo igire simwegie tondu akoretwo ari murata wakwa muno ni murata wakwa na ndi ndiraiguire ni ahuruka to kwa andu maimaga kundu kuraihu muno makinyirwo ni ona angi maiguagira guka meme-ini makaigua muthuri ucio ni arahurukire muthuri ucio akiganio ngari icio ni ndiramumenya twaturaga nake nyamakema twaturaga nake gikombeta na momorwo twaturaga nake rumuruti kana twaturaga nake handu hangi agathondeka thabari ya gwika atia guka mathiko athire muthuri ucio ri wathire to ni athire mathiko ma ithe wa uyu ri akihoya kanya gagwika atia gakwaria na agikinengerwo kamero na agikigeithia andu wega muno ahorerete muno na ni athuaga anyita ni athuaga akiuga ni ona kira kindete nyumite o Nyandarua kundu gwitagwo Mawingu kwa nyumite na horo wa muthuri ukuhuruka wake ni ndirawiguire kameme-ini na ndiraiga njuke njike atia njikire wira ndimuthike
na reke njuge ndiramenya kuria aratwire ndiraiguĩrĩire kameme-inĩ kuria atũraga tondu nĩ tuoranirwo no rĩrĩa ndĩraiguire na ndĩraigua nĩma nĩwe ũcio tondu nĩ twekire atĩa nĩ tuoranirwo niĩ ngũkĩte tu tondu nĩ ndũrĩte ndĩmwethete anjĩre sorry ona andũ mambĩrĩria nginya arĩa magũikarĩte thĩ araumana kũrĩa thutha makamĩria kũrana ũcio ũraria ona makĩrũgamaga kũrana ũcio ũraria makĩrũgama wega mone nũ ũcio rĩu akiuga niĩ ndũrandĩmwethaga anjĩre sorry no rĩu tondũ nĩarĩkĩtie kũhurũka nĩ nda accept sorry yake na nĩ rĩu nĩwambagia gũkuhĩrĩrio nĩ ũrĩa nĩ MC wereke njarie ndikaria rĩngĩ nĩ athuri acio matirĩngĩacia ribathi ũyũ ũhurũkĩte reke njarie ũhoro wake ũratira ũkĩnya atĩrĩ acoketie kamero na gũkũ anũkangũme rĩngĩ nera mũkwanjũ akiuga atĩrĩrĩ ũyũ ũkomete haha na ngwĩcia nĩ muona ngĩũka kũrũgama haha nĩ ngũthuaga ũyũ ũkomete haha nĩ wanyunire kũgũrũ ũcio nake mũthuri nĩ ndĩrĩrĩ kwambĩrĩria kwaria harĩa MC atangĩmũtunya microphone kana ahorerio microphone nĩ DJ nĩwe wanyunire kũgũrũ na nĩ njũĩ atĩ mũtumia ũrĩa wĩ harĩa na nĩwe mũtumia wake nĩoĩ nĩ ndaunirwo kũgũrũ nĩ ũkomete ndũraga ndĩmwethaga ndamũiguire gwa kameme ndĩraiga no nginya njũke ndokangĩũragĩrĩria njĩra nĩ wacenjirie rĩtwa atamwĩtaga Elizabeth rũĩrĩ niĩ ndarĩ na bata nawe nginya ngiunwo kũgũrũ nĩ ũyũ na ndaunirwo nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa ndaunirwo nĩ ũndũ wa nyawĩra ũrĩa wĩ handũ okorwo ti nyawĩra uge andũ makauga ũyũ nake ndatunya microphone arega gwarie arega gwarie ndacoka ndathiĩ thibitarĩ ngĩkora ũyũ nĩ athamire ndĩratũraga ndĩmwethaga nĩgetha njĩre sorry no rĩu tondũ Ngai nĩ akĩona wega akĩhurũke rĩ ona atekũnjĩra ndetĩkĩra nĩ nguga atĩrĩrĩ mũigithia hurũka ũhoro akareara kamero nagacoka ona maita ingĩ na mũkwanjũ wake agĩthuaga akaumĩra ngĩti-inĩ ndagĩikara thĩ maita maingĩ nĩ gũthiĩ mathiaga nakĩona rĩu kamero nĩ karega kũneanwo nĩ karegega kana ũkaona MC me hamwe na DJ atĩ agĩthiĩ kwaria hanini ũndũ ũtarendeka DJ agekĩra kĩrĩa akamwĩkĩrĩra rwĩmbo akamũhoria na agekĩra rwĩmbo tondũ nĩ gũkĩũĩkaine what can really happen ihinda-inĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ mathũkire mũno na kwĩ andũ angĩ ona mangĩũka tu basically magũthũkĩrie rĩtwa na hĩndĩ ĩyo nĩ ũhurũkire they won't leave you they are there they want to make sure that they tarnish your name magĩtuaga ũrĩa mũoya-inĩ magĩtuaga ũrĩa mũoya-inĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio no nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa magĩkoragwo me expected when you die and we see another woman there with children macio nĩ expected macio nĩ expected no maya mangĩ ma mũndũ ta rĩu atĩ gũtuĩkage atĩ nĩ niĩ kana mũndũ ũngĩ ũrarũgama na ndũĩ no mehoe nĩ ekwĩhoya raithi mũno ndũĩ mũndũ nĩ ũthiĩ ũkaheherera MC na nĩ ũkoraga rĩngĩ mathiko-inĩ gwakora atĩrĩrĩ mathiko ma mũndũ arutwo mocarĩ rĩ matigũthiaga rĩngĩ kanitha-inĩ koguo speeches habangĩtwo speeches rĩ nĩ gũkoneka rĩ gũkorwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na kũu igũrũ rĩ ndarenda ndagwĩthikwo ningĩ mbere ya thaa mũgwanja koguo ũgakora atĩ kwĩna time ya kwaria no ũngĩrora rĩu thikũ ici rĩ kũroragwo mũno ndũngiuma kũrĩa wauma ũkĩheo kamero kĩugaga atĩ ndĩrambatire kuma Mpeketoni nĩkuo ndĩrambatire na ndĩraiguĩrĩire kameme-inĩ mũthuri mũrata wakwa nĩ ahurũkĩte nguaga heo kanya tu njuge kiugo kĩmwe tu kĩmwĩgie tondũ ararĩ mũrata ndamũmenyire mĩaka mĩingĩ mũno MC nĩ akwĩra nĩ gũgũcokanĩrĩria bamĩrĩ hamwe ũthiũ mbere
MC ile ngora ne ucokanĩria family ile ngora atiriri muthe time ndĩngĩoneka nĩ gũcokanĩria family nĩ getha wĩke atĩa nĩ getha ũthiĩ ũmarĩrie hata kuigua mũndũ aiga kĩũndũ hau ũmake uigaga atĩ ũkomete haha ndiramũrereire mwana wake nginya mwana wake arahurũka mbere na ndamenyire njokete ndũrandĩmwethaga na rĩrĩa ndĩraiguire ndĩwe na ndĩraigua kũrĩa kwagũta ndaiguaga kĩgweta kwao ndĩramenya nĩwe ndĩrauga no nginya njũke nkasema lazima nikuje kana ũkaigua mwana nenengerwo kamero hau yes atena tribute nĩ mũndũ waimĩra na kũu mwana kĩnene kĩna hinya ũguo gĩtoĩkaine ũguo kĩarũgama hau praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is John Kavuthia na nimekuja hapa kwa shauri tu hii ambayo inaendelea to make sure that we've given this man a deserving a burial. What I would say is that I came to know this man in the year 2018 because he used to visit me and my mother. And I came. I was wondering why he stopped coming. Praise God. When I heard he had rested, I decided I should come. Yes. Praise God. Yora kwa nikito speeches. Ukandĩkwo nũ kwaria. No kwaria. Arauga ona nekuga, and my mother sent me with a message of condolences. It's a long time, sweetheart. Okay, ya mungia batia kiria rwimbo ya batia no ta hema okay, ya mungia batia no ta hema MC akamra tũtigũthiĩ na mbere ũguo tũkwĩra ka decorum rĩu tũtigũthiĩ na mbere mũndũ akondu kwaria andũ nĩ megũkwĩra kĩrĩa gĩatũmire rĩu nyamũ ĩkandĩkagwo kana ĩkandĩkwo program ĩkandĩkwo nũ kwaria na MC agakorwo under instructions. Yes atĩ mũndũ arĩkia ndagĩka ithatũ na mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa program ndakaheo kanya mũkũhe andũ angĩ mũigue maũndũ kũu mũtarĩ mwamaigua ndoka gũkũ ndĩ mũmaku tondũ tuma kuma twatigana na Kĩmacia mwaka wa 87 ndieciragia ona nĩ egũikara mĩaka 3 atarĩ mũrwaru. Nĩ mũkũmenya hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mathikagwo na iratathi. Rĩu rĩrĩa ndĩrakĩiguia kameme ndĩrakĩuga hĩ katũraga nĩgereke njũke ndĩmũthike. Ani mũmaira kanya na nĩ aria na cikuma itigĩrokaga akiugire na arĩkia ũguo akaumagara arĩkia ũguo mũmuonaga ngĩti-inĩ ona cia praise God matirũgamaga aca gũthiĩ mathiaga we weterera aca ũngĩotwo ti ũkũre atiaiga atĩ mũndũ ũcio nĩ wakunire kũgũrũ rĩu rĩ nũĩ they will still wonder what kind of a man was your father. Or you wonder what kind of a man was your father. Tondũ rĩu nĩunire mũndũ kũgũrũ atĩ mwaka wa 2018 namunire kũgũrũ nĩ ũndũ wa mamu wanyu hingo koguo inyuĩ mũtiarĩ acio nĩ gũtunyana matunyanaga mamu wanyu ũgeterera kwa horo ũgathiĩ ũkoria mamu wanyu mami mũndũ ũrĩa wokĩte mathiko ma mũtherĩ nĩ atĩ augangire tondũ rĩu ũrĩa waigire nĩ wa mawingo tigana na ngoma ĩyo auga ũguo kamenya nĩ amũĩ na mũtiamenyire kũrĩa athiĩ kaĩ tarĩ o mũndũ irĩtu-inĩ kaĩ ũkĩenda mũndũ kaĩ ũkĩendaga mũndũ kĩa hinya kongĩkiuga akiunwo kũgũrũ atinie nĩ thoguo arĩa akiunwo kĩndũ ngĩthiĩ kũmũũria rĩ
Ndio ngeke kire. Kamenya mama wanyu ari moto. Kumbe ta mundu onyandarwa. Okay, awitire ai kuruka nginya mukuru-ini. Okay, awitire tete mano wakua no wathikwo. Atura genda agwethaga uge sorry. Ndio akumutunya muka. Matunyanaga muhiki nake no we wa winire. Ukimunithia kuguru. Ndingethuaga. Kuguru wa uikara wona rimwe ukaingeria heho. Na niwe kura gwitu ni kwa heho. Kura gwitu ni kwa heho. Ngokete anjire sorry. Ino ndakiganira. Moigithia huruka horo. Huruka horo. Mwacoka ane ara maikoro. Gathukirira. Udira ya kuria kirira. Asante sana. Nimetambo